no ukorwara cancer. And this has been documented in so many studies. So murimo uyu ri no nginya to fight either as a society, thirikari, mĩciĩ, na even tumenye riu cancer ĩrĩa actually ngĩrora lifestyle especially gĩkũyũ andũ arĩa maragia ruga ĩno tũraria nĩ ithuĩ tũkorwo ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene mũno tondũ most people arĩa risk takers nĩ gĩkũyũ. Ũngĩrora biacara nyingĩ nĩo na nĩcio iragũthwo, marũni maingĩ nĩo nĩmo maragũthwo, and mĩrĩre itũ nĩ mĩbuthu, it's rotten. Most of these kids ũngĩrora kĩrĩa irarĩa nĩ ũrogi, nĩ thumu, and angĩkorwo wĩ mũciari na kĩrĩa mwana waku ararĩa ndũngĩhota kũ-document nĩkĩ, no ugire nĩ thikũ cigweta marĩtwa nĩ XY tũgũraga harĩa na tũtiũĩ kĩrĩa ĩkoragwo, no gwĩkĩra thani-inĩ ciana iria igakome nĩ ciana ũroraga. No gate twĩke screening rĩu nĩ ngũingĩra gwaku kana kwa ndagĩtarĩ ndĩmwĩre rĩu kanja iria ciothe ũĩ thima kuma ya mbere nginya mũico kana screening ĩno ĩkagwo atĩa? Kĩũria kĩega mũno. Screening ĩrĩ ti like all fits one. Okay, screening nĩ basagwo na maũndũ maingĩ na mũndũ wothe wathiĩ gwĩkwo cancer screening, one ndagĩtarĩ no nginya amenye kĩndũ twĩtaga lineage, nĩkĩ kwanyu kũrĩ, okay, wĩ wa mĩaka igana, nĩ ũnyuaga njohi, nĩ ũnyuaga thigara, nĩ exercisaga, okay, then nĩ ũrĩ na ndariri ona ĩrĩkũ. Screening ici rĩ citianjagia atĩ blood screen nĩ andũ meciragia tũwerwo screening ũgũteng'era ũhũrwo x-ray ũhurutwo thakame wĩkwo atĩa, cianjagia kuma tene tondũ even screening ĩno ndĩrathiĩ gacarie cancer, ĩrathiĩ not only that ĩhote kũrora na gũkũnyihĩria ũgwati waku wa kũgĩa cancer. So angĩkorwo nĩ ũnyuaga thigara ũkwĩrwo by the way nĩ ũkũgĩa cancer, na it is even na rĩu tũtũire twĩraga andũ aitũ haha atĩ mũndũ wothe wanyua njohi regularly amenye higo no igũkĩrehe thĩna. Even now mamenyo na cancer mera-inĩ it's tonayo nĩ twĩ nĩkĩ. So oka one mũndũ ũcio nĩ egũkĩrorwo nĩ wa mĩaka igana, if it's mũtumia rĩ nĩ tũgũthiĩ othe hamwe no nĩ tũkũgayũka. Okorwo nĩ mũtumia one nĩ ũgũkĩmũtha check pressure, nĩ ũgũgĩceka cukari, nĩ ũgũgĩceka weight, mĩrĩre na ũkĩonekana nĩ dietitian, nĩ ũgũgĩcekwo thakame tondũ imwe ta full hemogram nĩ ũgũkĩmenya indo ta leukemia, lymphoma na cancer iria ingĩ, na nĩ ũgũgĩcoka rĩngĩ agĩcekio nĩ ũrĩa arĩcekaga nyondo. If nĩ less than 45 years rĩ ultrasound na nĩ thibitarĩ hakuhĩ ciothe rĩu ciĩna scan rĩ no acekwo kana kũkĩrĩ na cancer ya nyondo, no agĩcoke acekwo kana hihi okorwo nĩ above that na kana higher risk ya family yao ya cancer kana prostate cancer akorwo arũme nĩ makĩrĩ, then agĩkwo indo ta mammogram, x-ray ya gũkĩrora nyondo, pap smear cicekwo, no agĩcekwo examination na agĩkorwo ĩngĩ period ciake kana ena thĩna wa nda akĩhũrwo scan yakĩrwo kana ovary nĩ njega, na among other test igĩkoragwo. Mũndũrũme rĩ indo ta pap smear ndũgwĩka, breast exam no ũgĩcekire angĩkorwo ũgĩceke no ndũgwĩtinda ũgĩka maũndũ maingĩ, no magũkinya hamwe ũkore mũndũ rĩu nĩ akinya mũndũrũme ekwo indo ta PSA. So nĩ test nyingĩ igĩkwo na nĩ makarĩ mũthia ũkona mũndũ ũrekwo henya mũtũ wĩtagwo tumor markers, ũrathiĩ ũgakora mũndũ athire kwĩra ndagĩtarĩ njeka handũ hacekwo indo iria cia kũ screen arancekwo cia kũ follow up. So ũgakora mũndũ acekwo nyamũ ta na ta nyamũ iria ta CA125 CEA, icio kaingĩ nĩ cia kũmũrũmĩrĩra mũrimũ. Okorwo nĩ mũndũrũme rĩngĩ ũkona nĩ acekirwo testis no ũkarigwo fetal alpha protein rĩ na BCG iracekwo ciake tondũ ndũ-diagnosĩte mũrimũ rĩ, those are for follow up. Na haha nĩho andũ aitũ matuĩkaga confused. So test iria ciagĩrĩirwo nĩ nyingĩ no nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩ-program na ikĩ-based na mũndũ ũrĩa muona. Chabaira ira gĩkĩ tu no kũgweta ngũgweta ira ndoima thitarĩ harĩa hetagwo effigy oima global roundabout ũguo rĩ nĩ haigagwo nyambo cia akobro ndoria mũborithi ĩmwe tondũ rĩrĩ kanyamũ gakwa ũrĩa ndahuhĩrĩrie rĩ gĩkangĩndwari we ona ndĩgwo towe mũrĩo kamara ndũngĩhota na by the way ndinetĩkĩra ndamenya ndikũhuhĩrĩria tondũ no ndwari kana anyita
Riu turenda kumenya atirire Njenga ungihuhiriria urwarire hari either kana homa kana covid kana mirimu iria yukanagia kana na cancer ri no bati utweka responsible na niyo ino na yofuto rimwe Njenga ni ngia na ihinda akomburo yo ikiragwo o ugithie thikarota no na haria murimo ngara umite town au no hokora na keriamo kiumite haha Njenga gakinyo haria arume maraihũrĩtio hau eure nĩnjũĩ no mũrĩtwĩra ndagĩtarĩ kana kwĩna mĩrimũ ũngĩrwara nĩ ũndũ wa kanyamũ kau karehagwo nĩ borithi na nyingĩ ikoragwo ciĩ ndĩu ta icio irarĩ harĩa na nĩ niĩ na ndamonirie kana ndamera rĩu ndũĩ no ngari ndeto ici rũciũ to ũyũ ũranjĩra nungĩre rĩ ndaigua ĩ mũrĩu wanjĩra ndĩ mũrĩu na kanyamũ kau rĩ ndĩrona ũrandutĩra nĩ gekũhuhĩrĩte mũndũ ũngĩ ithuĩ tũnyamũ tũrĩa twĩkĩragwo yes maratũmagĩra kanyamũ Njenga gatarĩ kabati kuroka hanate bari gutarurwo batika wacha gatarurwo gakirutwo karatathini gakarutwo gagekirwo rukerwo kahuheri no agaka no kuri we buri ka kerimu gwitikira kanyamũta gaka gatari na iratathi we no itikira Njenga ona gĩkoumĩte makombe andu mamenya rights ciao na mucoke mweherie nyamũ yo thikarũte kuno ku murahura atu no tulimwiragira ha tere ndagitari sole no kingi arakaruka so mara kari ni weka wega ni kurakaruka na maracho kuti maumare uma group Njenga wa batoro ogoi miroro uguo ri wakora nyamu yao riu ngari ndakora ihura nete ukumite town oha muijo iniri ona ovorithire mone magena andu oge thini wa force kuga atirire eheria handu hena ngurai niguo mundu umare akona haria henake na borithi riu wa Njenga oko karika riu mukambiria guthitana no waringa no borithi nenda guthima mekeho ndagitari tondu urona ngiari ha ndarora tunyamu twi ha Njenga no wega ndu itumarore ati ora tukitonyagera hari cancer ici ciothe ri ati signs and symptoms imwe ni chemical imbalance ati ugikorwo na chemical imbalance ri wa gukorwo wina cancer kana wona cancer namba igiri ati excessive thirst ni unyotaga muno kungara maundu maria tutiranagia namo guku tari maithero ati thaa ciothe ri urio mai-ini no kunywa uranywa ati ni uranyota iria ngiri mathugumo ahana ruwi mai excessive frequent urination tukitua kuma na haha ngamba gukwira tekenya mbe ndi machuchume haha tukikinya na haria alfajiri tukikinya haria ungi na urathuguma ati is a possibility ni wetha tena cancer iria gikumirwo ni kioro constipation kwa ndo thaa ciothe Njenga mwaka nongi matwarate momagirwo ni kioro arwara gukorwo ati wina cancer iria nginete riri Njenga nona andu maikara mena githagathako kwaga kariko wega kiu githagathako kiu ati nayo iyo ati confusion ati no ukorwo hihi wina cancer hihi ya brain kana nervous system tumakire out of 10 mane mo magionania ono toe ukorwo hihi wina cancer mamwe maige mamo noti mothe iheti mothe maige hale maya twagweta na niwe reke njoke niwe kaga ni kurakaruka ni waigua ndagitari agikwira marakara ni marehaga cancer stress ni weka wega ni kwamba kurakaruka ndwajikwira thama cancer ti murimu umwe cancer ni mirimu mingi muno ndungiuga ati homa riu kwi cancer kiuga giothe kiria kiri muoyo tiga njuire na ndwara gutire kindu kingi gitarwaraga cancer so ndungitua ati cancer ya ritho noyo cancer ya kuguru uguo maundu no wina nyingi no wina cancer nyingi mwiri o rimwe in fact reke njuge atire ithuothe turi guciarwo twambagiria gutura cancer cells ithuothe uria twikite ri ni atiriria tuyangire uhurani witu wa mwiri immunity oyaga cancer cells icio igiteaga niko igwa cancer ri nyingi ciambagiriria na kuria twakura tondu ndeto cia kuhota
cia kuhota kuhurana na cancer ni nyihanyihaga. So we are all ithuothe gutiri utari cancer tungitura miaka yo yothe ri gutiri umwe witu takagia cancer tungitura miaka mingi. Na cancer ndi handu itange kuhutia no kuriria ciheanagwo ki family. Nyingi ciacio riu icio ni ta breast reke tuge ta nyondo. Ungigwa kwanyu kwe mundu we nyondo uri wagia cancer ya nyondo kana uri mundu kwanyu kwe mundu we wagia cancer ya prostate wimenyerere tondu andu a prostate na nyondo macenjanagia uguo. So mundu uri wagia nyondo kwao no kugia prostate na prostate ni muthiori ni ya mundurume ni muthiori. So prostate na nyondo icitwaranaga uguo. So family iria iri prostate ni iri cia nyondo na iri cia nyondo ni cia mithiori. Na reke njuge again ati ona rume ni mari cancer ya breast njuru muno na ni magiaga gikundi kiao koguo matingiuga ati nyondo ciao magigwa gathundo handu matigecie ni kindu kiramuringire kana ni kindu kiramurumire atengera ihenya akaroro ni kigathundo reke okerwo ni ndagitari ni ihuha tondu guo niguo turakiririria tukareka cancer. Ona mutimia ni agweci ati ni aringirwo ni nyondo mwana ni arongire uru na ari na kindu araigwa nyondo-ini handu hatengere otene akerwa atiriri he not cancer iri uriuma ihuha kana riuma kindu benign. Riu hau niho haratuma andu makuo guo muno tondu marakinya macereirwo ni kwaga gu take seriously. Riu kindu ta nyondo ri na prostate iyo muthiori na cervix icio no ukihote ni ikinyirikaga ni ukuhota gucikinyira no ci screen in time tariu no icingi tariu reke tuge ini stomach icio riu ciukaga na maundu unfortunately imwe ndungihota na cia ovary ndungihota gu screen ati umenye iriho tene muno tiga no uthiagire ta routine screening tariu ya colon cancer na stomach cancer iyo no uthiage routine ya kindu gitagwo endoscopy na colonoscopy. Na in fact mundu wothe okinyetie miaka 50 ni abatie guthie gwikwo routine iyo colonoscopy. Dubatie guthie gwikwo ko wina thina wa kumirwo kana na niwe kawega ni gucokera ndeto cia kumirwo kioro tondu in fact kumirwo kioro ti kuga uri na cancer no ngituraga umagirwo ni kioro riwe ni ureitira cancer ya colon we candidate tondu ni kuonekanite ati cancer nyingi cia colon ciumanaga na andu manomirwo ni kioro manarega guthiaga kioro in time. So andu merwo makageria uria mangihota umuthenya magathie kioro kinene. IBS irritable bowels iyo ti cancer. Iyo ni acid ci menanaga na mundu iyo ti cancer. But kumirwo ni kioro iyo ni sign njega ati watoro umagirwo kioro because kioro giyo ikara hauri bacteria cia kioro ciriaga kinya cigathukia ngothi ya colon. Riu ni ugakinya kugia colon cancer. So ndungihota kuga ati maundu mamwe ta guthuguma muno riu ungeje guthuguma muno ni kiria ndecia ni diabetes ni murimu wa cukari. No ugikorwo na cancer ya higo na ugithugume muno rigi especially aga guthuguma mathugumo mari thakame ucio ti undu mwega. So mona bati kurothereria rangi wa mathugumo ugithuguma atia mathugumo kioro mutimia uri na kioro kia irima no mathugumage na hau njarimwe no maherotha ni ndamaherotha magacuthiriria tondu gutie mundu tabati kuona mathugumo make mahiana atia na kioro giake kihiana atia tondu in fact ta cancer ya colon undu wa mbere uria wonekaga ni gathakame kari kioro-ini karo nduraturwo no kiri na gathakame. So gutire mundu bati guthie kioro akaga gucuthiriria tatwira tariri watwira horo wa guthie kioro. Yes tuli horo wa kioro kinene kahinda kuria gwitu Nyeri twina ndiwe magetaga ati no gwitu ga kahinda mundu mugima abati guthie kioro maita maigana at least rita rimwe muthenya mundu ikaraga kiumia ucio na mathina make na ni abatie kurorwo ni kigira tumaikare kiumia kigima tikuga ati ari na cancer. Angikona cancer no hingiririe kirege kuma no angiko riria gikauma na thakame koguo tikuga ari constipated
arekeremo nĩ gũthiĩ kĩro ena cancer no nĩ kuga atĩ nĩ areĩtĩra cancer nĩ arorwo nĩguo kĩoro kĩu kĩhotwo kuonio ũrĩa gĩgũthiĩ na gĩkuma andũ arĩa monaga rĩrĩ ũkaigua nĩ marona marundurundu ta cancer ya brain yambagĩrĩria kũ angĩ makauga migraine kana yarĩo nĩ mũtwe mũndũ nĩ eyũĩ ũrĩa ũikaraga ta rĩu nĩ ũrĩa ũikaraga ta rĩu ingĩkiraga kũigua atĩ nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe na ti kawaida rĩ nganyua maĩ tondũ dehydration rĩmwe no ĩrehe kũrĩo nĩ mũtwe nganyua maĩ ngarĩa irio tondũ kũhũta no kũrehe kũrĩo nĩ mũtwe ũkaigua ndũrathiĩ rĩ thi henya mũno gũtirĩ ndũbatiĩ gũcenjia mũikarĩre waku ndũbatiĩ kũnyua painkiller ũngĩigua nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ kiumia kĩgimana no ũrarĩo nĩ mũtwe thiĩ ũkone ndagĩtarĩ nĩkĩ kana ũigue ũrona marundurundu kana ũigue ũrokĩra ũkaigua tũngĩte balance kana ũkaigua ũnogereire especially gũthiũrũrũkĩrwo na kũnogerera mũno ũrĩa mũndũ augaga atĩ kũmboeka kũu nĩkuo kũnogerera gũtuĩka creatine gũtuĩka ndũrehota kũgũtara na kũremwo nĩ gwĩciria narua na gwĩka maũndũ narua kũgũtara harĩ ũrĩa mũndũ akiraga oro ũguo mũthenya ũgaturũka gatoro no kuonania wena thĩna ndigwĩciria kau ndĩ cancer no nĩ kabatiĩ kũrorwo nĩkĩ ũngĩkorwo ti ũndũ ũrakoragwo naguo na nĩ woneka rĩ nĩ ũbatiĩ kũrorwo naigua he mũndũ ona nguonete akĩũria akauga ararĩa immediately arĩkia kũrĩa akagĩa na gĩtoro kĩũru mũno atarahota gũ-control akauga rĩu ona ndangĩrĩa ranji tondũ immediately arĩa ranji agĩcoka wabici ona ndangĩhota kũruta wĩra hana hote na kũnogerera gũkũ atĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ndĩraigua tu thaĩrĩire ũkaigua mũndũ arauga araigua tu athaĩrĩire mwĩrĩ lethargic so kĩũria kĩa mũno Mike na especially njĩre andũ aitũ oko he kĩndũ broad based atĩ ũngĩrora tondũ tuona mũrwaru he kĩndũ tũ generate gĩtagwo differential diagnosis na nĩ kuga nĩkĩ kĩngĩrehe tondũ ũngĩaga gũgĩkĩra gwĩciria nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũngĩrehe thĩna ũcio ndũkwĩciria na waga kwĩciria ndũkuona so harĩ mũndũ to ũranogerera rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcirĩrio broadly maũndũ maingĩ cancer ĩgĩkorwo ĩ metha-inĩ no mũno ingĩamba gwĩciria one ena cukari tondũ especially rĩrĩa arĩanjia kũnogerera rĩ nĩ burst ĩyo ya cukari mwĩrĩ rĩngĩ ũraremwo nĩ kwanjia kũhandle two ena pressure mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna wake wa meciria tondũ rĩngĩ no korwo ndarakoma wega to gwĩtoro kũrĩ andũ magĩa stress matakomaga na kũrĩ andũ magĩa stress makomaga gĩtoro kĩingĩ no ndaranogoka okorwo mũndũ ena thĩna wa thyroid he maũndũ maingĩ mũno thĩna wa ngoro ena thĩna ekwenda gũthiĩ ambe arorwo na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ mwĩrĩ witũ ũcommunicateaga na ndariri ndũkaigua mwĩrĩ wakwĩra ũkĩra ũthiĩ ũkwĩraga ũngĩkona what your norm is tarĩu ithuothe rĩ mũndũ nĩoĩ ngari yake nĩ ũĩ ngari ũrĩa ĩhovatĩka ũrĩa ĩrurumaga ũrĩa ĩkaga no ũngĩũkĩra rũcinĩ ũigue ĩka ũndũ ĩratithia rĩ tũtendaga gũteng'era kwĩ makanika arore nĩkĩ the same thing mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo actually gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya mwĩrĩ waku ta we mwene kũnogerera nĩ ndariri ona cancer no cikorwo ho kwaga toro nĩ ndariri ona hota gũkorwo ti cancer rĩngĩ nĩ wĩna rĩngĩ psychiatric problem ona higo nĩ itũmaga rĩngĩ ũigua andũ nĩ maraga kwaga toro pressure na maũndũ cukari na maũndũ ta macio so kĩrĩa ingĩmwĩra wega rĩ nĩ athiĩ thibitarĩ na ndagathiĩ thibitarĩ tu aheo ndawa inũke tondũ andũ aingĩ nyonete mokaga we give me ĩtagwo the magic bullet na ĩkĩra the magic bullet we nĩ tũkonaga rũciũ njĩke rabu we ndũramenya ndagĩtarĩ ũrĩa economy ĩthũkĩte ũheagwo ndeto nyingĩ mũndũ wĩ ihenya-inĩ na especially arũme no rĩu kĩndũ gĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ wona ndagĩtarĩ tiga gũteng'erera ndawa reke ndawa ciĩrehe tondũ what it should be equal test na ũgĩkorwo wĩ patient tarĩu indo ta rĩngĩ ta cukari rĩ nĩ andũ aingĩ mũno ndanona aroka nĩ kũnogerera gũkũ no cukari ũkonekera mathugumo-inĩ kana rĩngĩ ona mũndũ ũyũ rĩngĩ ũngĩmũrora rĩ ĩna rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini mũno rĩngĩ karatũma no what they do
amamagiriria o ni mundu uraigua ni aranogerera aria ningi ni arajia kuigua gikoma ringi na akoma muno eguthii uguo kareherwo ringi ni sukari aiguthii uguo kareherwo inakoma to ni aregire akimamiriria murimo akigia ukiria gitagwo DKA diabetic ketoacidosis aota ringi ona ko ni pressure amugia amamiririe no kapana ndwanyuaga hwaini mara moja ikagia hwaini agicoka kureherwa na stroke kana ona ringi agoka na maundu mau ureherwo mundu mutume kwa dialysis ukaigua akiuga ndima murwaru uma murwaru no ginya you should be an advocate of yourself okay sekwo withikiririe na waigua nduraigua wega tiga kwihenia tondu wona wehenia no yokehenukia tondu gekora thibitari ugikoma test maingi no ugikoma maundu maingi mena goro. Well, my grandmother alikuwa na cancer ya brain last year. My dad died na cancer ya brain. What could that be? No mariri, especially cancer kaingĩ cia hakiri nyingĩ nĩ kũrehwo irehagĩrĩrio especially no nĩ kũrĩ the most common ĩyo ĩrĩa yũkaga meningioma ti cancer kaingĩ ĩkoragwo benign tumor na kaingĩ cancer cia hakiri ũguo ndagĩtarĩ auga itirĩ ndariri no nĩ cimenyekaga ndariri rĩngĩ ũkaigua ndete gwa kũnogerera mũndũ ũkona nĩ ararakara ũrĩa njũĩ njengaga natije gocio ni ara mood swing ako mood swing ni atika emotional ukaiwa ni kione ari ni kamutwe kakanyuka kamutwe ukaiwa mundu ringi ni aratuguga ni arateka ukaigua ringi gutawa memory loss iyo ukaigua ai mundu na maundu ma arakuheringia arathia karekia ringi no igwe mundu ni gutegetaranio ukaigua ringi mundu uyu ri ni aranjia gukorwo aking'ang'athara kana ringi agikomerera muno akomokonaga mundu uyu ndari na titoro ria wa kawaida so kire ingimira ri andu acio magirwo ni gukorwo makimenya ni cancer iriku okay tondu okorwo ni cancer ya morage ya brain mundu ni onirwo ringi ni neurosurgeon mundu ni ekirwo biopsy tondu gutire cancer ituritagwo itonetwo kanyama na ndo itonde itari makoro naguo yate ng'ania ng'ania no arari na murimu ucio aroyo kanyama arakua. It is a misconception ando itumakoragwo ni kiundu kiagwo ni kumaruta mutwe-ini tondu ndungithondekwo cancer toetwo kanyama kau gakimenyeke tondu maka tretari kaingi gutwika irathukire arutwo kanyama kau acha ni ku iratengerire sasa ona haina kamauga atiriri we ando jumaro yashika magatwara kwa ngoma karutwo ararutirwo thenjo nikyo arakuire asa kare kanyama kakoge kanene ni gukuringana na kako kararutwo no most of the time ni kanyama kanini muno but what happens ni atiriri agekorwo cancer no yumire prostate ri kana yumire muthiori-ini kana yumire ovary kana yumire colon-ini yoka hakiri ri ndukumituriti ta cancer ndituritagwo tari kiudutho atikia dawa na kuu ni igwikoria no nginya umenye yumite ha tondu cancer haria yumite ni ri protocol yayo kana muturitire wayo uria turitagwo so igikowa mutwe ri oyo MRI ri ringi ni ukuigua ringi makiuga possible look for the source na ringi wona mundu ni acokierwo ahurwo CT akuma haha nginya haha imenyeke iha yo nyama ni hayumite so it could be andu aya ri mena cancer ingi no cancer no iratengera gathie hakiri-ini if not marore history na oyo mundu wagirirwo ni ringi one ndigitari ona most likely oke na document cia icio iyo pathology ya susuria yonire na baba wao kumenyeke ni cancer iriku ino iramagia then ikorwo na screening modality yayo tondu ngikiuga mwaka ati othe magekwo MRI magekwo CT no it will be so much expensive screening imwe no agirirwo ni akorwo ringi marorwo niki cancer ya rumiro toria ndaitarigire imwe itire modality ati ugwikwo tariwa cancer ya ovary ri akone andu ringi ni ovary irauma hari susu wao ri kana ringi ni iria tukwaragira ndaita kugweta ha ya breast cancer na prostate cancer itondu igwa ni mamu wao na baba wao could be they are interchanging toni kuri genes ciokete na genes ici cionekana ri igakorwo ikikwira ni ukugia cancer ya nyondo ni ugwika atia no what happens ni ati mathi marorwo niki giki kiroka na nikio me have always been an advocate mundu wanyu akua be open ona mugiro ni mukona mundu ukumwariria hindi ya mathiko so akua ni cancer ya nyondo
tata sekwo musekwo tondu mureiga githĩnjĩro blindly no rimo oko ne muthiori rero guka kwa ne muthiori you need to educate the family tondu ni uru kuona family igekua just one life tayo ndo tureka ndero tuikirie na tugikiria he kaundu twaruga kidogo kindu gigwitwo mathugumo twatana ikiria ri tareke tumere riri kuga no wega mundu akarora mathugumo make mahana atia niki twagirwo no kurora twagiririo kurora rangi first of all twagiririo kumenya ati ni arathuguma mundu no nginya thugume maita maingi ko it's normal kuthuguma maita maingi in fact maita reke tuge ta maita mana muthenya mathugumo maiganu maingi ti rita rimwe tondu uria urahingiriria mathugumo no let's say reke twambiriria ati hihi ndunanyua mai maingi koguo niki utarathuguma hindi yo ni uraherithia higo ciaku ni uraci giria ciithambie indo iria ithambagia from the body tondu mai maya matwaragirwo through higo makaruta indo makaruta na mathugumo poison nyingi muno ciuma na mathugumo koguo angikorwo ndaranyua mai maingi magutuma indo icio ciumere ni areroga mwenyewe in fact ni akwiroga mwiri na kwaga kunyua mai maingi wakere no akoo hihi ni aranyua mai maingi no akarega guthuguma akahingiriria mathugumo no cio ti undu mwega tondu uri kuhingiriria mathugumo ni toria ungihingiriria damu na haria mbere urito cio wa damu ucoke na thutha na mufereri uria wetagwo ureter wambate ukahihinya kidney na iguru koguo ni urethukia kidney so mundu athugume aigua mathugumo kiasi ri agathia gathuguma aigua mathugumo mangi kiasi agathia gathuguma na ni kuga akanyua mai maingi biu niguo ahote guthuguma tariu kuririo woguo ri tarita 3 muthenya 24 hours tariu kwiriwa riria kwiheho ri tarita 2 o muthenya riu ri turarora mathugumo atiriri mari na rangi uriku mari na muruki uriku na kana especially mari na thakame na kana mari na indo dito tumakidi uguo niguo twarora na mutimia no nginya arore macio mothe ona mundu rumeratha everybody ketwaje kala tutanikiria yes wauga mari na rangi uriku mari na munungo uriku yes na kana mena makidi yes tutanikiria ri ketwaje na rangi okay mathugumo mabatie gukorwo mari pale yellow ka yellow ladhitu light gatare kanyitu gashabisho gatare kariku gatare gashamu in fact oragia strere uhare yellow ka hatire yellow no tole tuna mang'ombe reke tuge ta mang'ombe okay uguo mang'ombe mahiana ungithie ukore ati urathuguma mathuguma makonania especially andu makihuthagira cioro cia mai magako ati ni brown macio ni mathuguma maraukwira ati ndunyuete mai makuigana ni uraherithia kidney ciaku ciakuigana so ukwenda gukuhiriria mathugumo mahiana mai okay mena okarangi tu karangi kanini na munungo ukwenda kamunungo gatare kaingi ti ugathie kioro urigagwo uno ucio wathie wathuguma macio kamurungo kanini na indo icio mata ingikorwo kuo ni kuga ati either especially ta mutimia no korwo ni kindu ta yeast iraitika ku yeast infection iyo ni ajira yo ciari kana no akorwo ni kindu kire kidney ni kirauma kirarutwo kidney-inĩ no guo ti undu mwega katwikirie twacokari he kaundu ndironire atumia aya young mother aya magithiangite na mbere kidogo no ni young mother he kanyamu marakuwa karetwo pink salt ati Himalayan salt kama ati nyamo ici ndege gaici wakuania ni ciake ni akugiriria guthuguma muno kama uria no rakwihire ndeto ici akauga ndirendwo guthuguma guku kuingi ni kurangiria minerals ikare mwiri
kuguru genyua tomae twakwa ngaikia kahiga kamwe ka Himalayan salt eno ereto pink salt niyo wakwa nä ndänjirega kå mä ita tondå wa rä nä nyingä maboroboro mahiga å ratindå gä ko pink salt cumbä nä kä twarä twacoka tå kå rania rä u tå rä koraga nginya wa ng'ombe å kä thiä å gathiä å gä conaga tå ikä ria coke kainda atarä kå nene Jipange na View sasa. Jipange na View sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View sasa. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kuma Keroshe Industries ure Nakuru Nairobi Highway haha Kayole. Rere na itora rikorete muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy twina commercial na residential na commercial already 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we mutirithie na wale unariha cash ukaheo cashback ya 50,000 Kenya shillings tucherera wa visishito na Ivasha Girigiri Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, goko twapkia twahitire hao horo wa sogorare kamoche reka na mukau togo ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuko turekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuojuja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na sisi ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Pragia ni mundu muru akenagirira hindi ria andu marathinika tondu ni uturithitie mwari wake Prachi nake ndegũkuohera akondu guthie mugunda ukiingira nyumba iyo ngori uthambitie nyumba ugathambia indo na ngori urugite onie Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in
Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ciũria nĩ nyingĩ gũkũ mũno njamba ya wĩra nĩ tũgũcicokia tũkũgeria gũcokia na nĩ wega tũkũririkanie atĩ ona tũngĩremwo nĩ gũcokia ũmũthĩ mweri ũyũ wothe tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ cancer koguo no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcithomaga ũyũ akauga I'm suffering from cancer, multiple myeloma, and I'm under medication, but my feet and hands are really cold. I can't even sleep. Please help. Kĩũria kega ndikana twambe tũcokerie ũrĩa wa Cumbe twambe tũcokio tũcoke tũingĩra hau gwa Cumbe. Multiple myeloma nĩ cancer kaingĩ ũmĩonaga mahĩndĩ-inĩ na nĩ cancer ya proliferative growth ya proteins na normally kaingĩ harĩa yendete nĩ gũthiĩ nĩ mũgongo mũnyiginyigi na ingĩra mũnyiginyigi andũ arĩa makoragwo mũno na ruo wa mũgongo wa makaremwo nĩ gũthiĩ makaga na maũndũ ta macio na so mũndũ ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ oncologist na ona hematologist nĩguo makĩheo ndawa. Ideally side effects ici aragĩa nĩ kũringana na harĩa cancer ĩyo ĩgũthĩte mũnyiginyigi wake tondũ angĩkorwo ĩgũthĩte within the spine kuma ngingo gũcoka na thĩ see all the way to the lumbar spine nĩ egwanjia gũkorwo na thĩna wa magũrũ. So kĩrĩa ngĩka nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũtura agĩrĩirwo nĩ marie nake agĩrĩirwo nĩ amenywo nĩ ndawa iria kũheo at least ininanine muganda ũcio na also acoke athiĩ na mbere na treatment yake na ideally aheo ndawa at least symptoms ciake nĩ igwĩka ũrĩa nĩ kũnyihanyiha. Tũingĩre ici cia Cumbe haha wakaria njamba wĩra tũrĩtie ciũria ndona nacio harĩa Cumbe ũyũ kaingĩ ũraigua atĩ nĩ kweherio rĩu Cumbe ũrĩa mwerũ nyũmba rĩu nĩ kwarehwo ũngĩ ũretwo pink salt. The pink salt rĩu ĩyo ti njũru ĩyo nĩyo ĩheanĩtwo rĩu rũtha andũ marĩe na marĩe wega biũ. Haya he ĩngĩ nyingĩ mareta Himalayan salt. Maũndũ maya nĩ marĩkũ ndagĩtarĩ atĩ nĩ maragirĩrĩria cancer no kaigua angĩ makiuga nĩ maragirĩrĩria ndagathugume mũno atĩ gũthuguma mũno rĩ kũramaanisha kwĩ minerals itaratuĩka absorbed mwĩrĩ. Reke tũtarĩrie andũ aitũ tondũ kũrigwo rĩ rĩmwe kũrigwo nĩ kũũru na information nĩ power. Ideally twambe to define Cumbe nĩ kĩ to Cumbe rĩ nĩ indo igĩrĩ just sodium chloride na Cumbe rĩ nĩ ũkoragwo even in naturally occurring ona mĩmera-inĩ ona all that na nĩ tũrĩ limit ya Cumbe ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyua mũthenya. Cumbe either nĩ Himalayas nĩ Ken salt nĩ ũrĩkũ Cumbe nĩ Cumbe no tondũ ũngiuga funda nĩ hake rangi funda ĩrĩa ĩngĩ ti hake rangi funda nĩ funda ũmĩkore US ũmĩkore Kenya ũmĩkore kũ nĩ Cumbe ndakenda ciriania ciothe iriania ũndũ ũmwe so Cumbe nĩ Cumbe. Cumbe wĩ ũgwati na especially ũguo mareka rĩ yes nĩ matirathuguma mũno. First of all twambe tũmere by the time mathugumo namo to define nĩkĩ mathugumo nĩ gĩko mwĩrĩ nĩ ũrutĩte kĩrĩa gĩothe ũkwendaga nĩ takataka ũrenda gũte na so kũhenio atĩ nĩ minerals atĩ maraiga thũngĩ actually by the way tondũ nĩho mathugumo maigagwo mbere ya maumerĩ gũtirĩ absorption yũkaga kĩndũ gĩothe gĩ thũngĩ-inĩ nĩ thumu koguo na mwĩrĩ ũrenda gũgĩte na nĩkĩo ona ũngĩaga gũthuguma nĩ ũgwĩthugumĩra nĩguo gĩko kĩu kiume. So what happens nĩ atĩ Cumbe ũyũ maiga rĩ Cumbe nĩ ũrĩ water retention property na water retention property nĩ kuga higo cia realize wĩna Cumbe mũingĩ nĩ maĩ nĩ gũtigatiga gũte kanjia ku absorb back into the system na yanjia ku absorb rĩ ngoro nĩ ũkũmĩra ĩrute wĩra mũno na yanjia kũruta wĩra mũno rĩ over time wamenyera mĩtugo ĩyo rĩ nĩ ũkwanjia kũrwara pressure
warwara pressure higo icio reciria ati ni ikurwara na nikio wonaga even andu aria marwara pressure na aria marwara murimu wa higo kindu kiria twamba kuga ni low salt diet uguithie fiu so dimere ni ugwati mareka ni misconception mahetwo ici ni tusita voodoo medicine nao ni mundu wi biashara-ini na tutinge mumbremto ni biashara no ndugatuike into play sube ni sube biogore ore atene waumaga 185 riu wana ndio kinyetie kire no abatirite muno ni tax no ngikathie kuria na mundu wone oya gacumbe ongerera irio-ini umo advice tigari wicio ki sube wothe andu atuita short seekers andu acio ni umako gwatine wa kurwara pressure thina wa higo na mirimu ingi na so ni mero atiriri tigani don't do that don't do that neurehe pressure for unnecessary reason neurehe higo for unnecessary reason just reasube jua ukiuga kamu huje karia gaikirio gacumbe gaikirio haraihu ti sube ugikaririo iwe sube wa sama tigana nacio diori sube iria naturally by the way even no yona nyama neri sube wayo by the sube nyama ndiagirwo gukorwo kiongererwo sube nyama neri sube ona yo nkomeria with that icio niguo sube wagirire no ru ukoraga andu aingi aitu wathi hare ukoneke bypass irugirwo na sube niguo egie sama na wareherwo no kuongerera orongerera sube ni ugwati na to ona ikira hare uguo karofao inire ikira hare ya mwisho inire kona ciothe mwana ore magaro guho akona na sube taria na rere taria na iretu njengona ndana kuhoya horo weke kuhoya horo makiria haya era to mohoro kiburutio tumatu tushube turaigwa atumia mareko iriane maita maigirira marage kwa gutuana okay matirenda kununga mathugumu riu marenda metha mbare maikare matirathie kahinda riu magoka ukiona thirikari muthamaki riu moka tondu moka kuna muthamaki muthamaki ndenda agitango riu makauga atiriri ndithuguma twarekania na mundu wakwa ndithuguma ndauma wira-ini ni ndikwenda guikara na ndiranuka mathugumu riu nikete maratumira pink salt etha mbaro auma gwake egukorwo atherera ta thamaki mai-ini mathugumo tigeko kwanja mathugumo ona gutuika ni makuaga gikori ni starayo in fact tatene riria andu gutoikaine uria kuragwo mirimo ya cukari ri andu mathugumaga ndagitari agacona mathugumo macio aigue kana mari na cukari uguo niguo madiagnosaga mirimo ya cukari koguo mathugumo tikindu nigikuite giko no ni starayo gitingi kuhe murimu oge chamona kanini so ekejeria teraire tu acio atonde acio ne riu ni rikare ariaku ni mauta wero de mathugume ni matige shube ni necessary no ginya turega shube kanini no shube oyo uri orameka ri ni ati wona waria shube muingire no ginya mwire ubalance shube ndukona shube ukireta kiasi concentration kogo no ginya mai macokio uguo ndagitari auga higo iguchagia mai kuma higo ekareka kurekereria mai nayo njira ya kioro kinene ikagucia mai kuma kioro-ini igacokia mwiri tondu no ginya shube uyu utuike balanced kogo shube niguo uhuthikaga shube ugikona shube ukireta kiasi ukugucia muno mwiri ndungi ugucagia mai kuma everywhere o hari uri makora riu nire uri choka gukora ati mundu ni aibire moko ni aibire maguru tondu mai magucirio macokio mwiri tondu shube no ginya oigananio riu no reo marigia kugia constipation iria tugire matikage no reo mareremwo ni kuruta sodium icio ciao na potassium na gutire kindu kiruta ta kugia kindu gitagwo electrolyte imbalance icio sodium na potassium no rehe heart attack iyo ne kuhe mundu heart attack na kidney failure na pressure iri maundu maingi muno matari o shube marathaka naguo o shube ucio koguo mabati makari agashube kanini makanyua mai uga moke kuri ithuita marathi kwa Ngai in fact mundu de ma advise mutimia agithie kuona muthamaki ri abatie guthuma
akamba agathuguma mbere onete muthamaki narekia coke arekia enda guthuguma ni hake aremwo ni guthuguma ni hake no ni abatie guthuguma mbere na thutha tondu muthamaki ari habit ya kuringa thungi wega muno koguo ingiko na mathugumo ekuhurwo enda gwekorwo ri empty niguo na aringo hatie kindu kira tuo kironda in fact tariu andu mahikania o guo mare kindu kitagwo honeymooners disease na ne muthamaki gutinda kiringaringa thungi na ti murimu ni ati thungi ihuritwo kinya gatuika bruised ona no ne bara ya muthamaki so mundu agithii wona muthamaki abatie akambaga thuguma macoka marikia agathia gathuguma so ne matige gwitigira guthuguma na magiko ni atheru mathugumo matibatie kununga okay Frank ni akogeithia muno santi jugula santi sana Frank mbogo ni akogeithia muno na kuria kiuria gike ati experts maruga atiriri kana cancer experts na oncologists maruga well 70% ya cancer patients matikoragwo maita maigi ati maranyita cancer tondu wa lifestyle again tondu wa genetic reasons ati kuria umete genealogy true tataleria hau ndikugada like ithuothe tuturitwo undu tukagea cancer tuturaga cancer cells ithuothe kugu ithu tucihoire ha twenacio no inyitagwo ni immunity ni thakame ikoragwo riu ri gukire aria mari micie Tosho gutaragire dukane jagate brain kuri cancer siranaga in families na icio ono leukemia in fact leukemia breast liver prostate actually like tuge ciothe ovary like tuge ciothe tiga cervix cancer cicinge ciothe kind of uri kuigua kwanyu ni kuriri wambiririe kwihuga not a shukari yes okay. ere gene etwaraga so no ono kire na gene yo eratwara ri kuri lifestyle ungituma itume imekoria makeria yes so no catalyst good kuri lifestyle ngirehe catalyst tari ungiko ni urabatie kugia say lung cancer ukiambiria kunywa thigara ni wakiuga reke ngie yes jega na cancer nyingi tirona haha na guciria tunakonjangana njonya utuna tukoro twina nyukwa ihinda adekai no atura horo breast cancer kwina prostate cancer njono muri twira nyogotura breast cancer nyogokira aya marakinywa aikone marona ihinda ria kuria cumbere tukimero ria mariroraga breast cancer ndagitari nigutwira prostate cancer tiga gwakuri ni ndi uria hihi wa munyanya ngirora kana ndina prostate cancer no wa munyanya no wa munyanya ne jiguita ni ukihede to ni partner wa munyanya mwa na itago the basal cell cancer at sun exposed areas le wax la you can inaonekaga kuria kuna cancer ate yonekaga kuria nguo itahithaga nigutwarire kwa melanoma niriko na ndona colon cancer, lung cancer, leukemia, lymphoma ni nyingi no riu hari ururire ko ne medete muno uthamaki reke muthe to surprise ndagitari to inywere mukwatu ku ni cancer iri kunyita aiko ati waroro gukithie Kiambu wike hadi andu igana nduria cancer ici wathie nyina kuria kungi kiri mari ni cancer iri kumaita maingi muraciona ni nyingi let me say I've been into the two poles of the world na nie juga cancer iria nyoneta guku especially kirima-ini ni nyingi ndio nere kuingiuga ndinyitaga o itondo no ngikianjia throat cancer ni twaririe haha throat cancer was gastric cancer ni twaririe wa colon cancer ni twaririe prostate cancer kwaja ni nyingi muno you know pancreatic cancer edeke tuge na ndigitari ni gwire wega
mundu othe uratwirorera kana agatuthikiriria ri ni candidate ya cancer. The only thing that's separating wena cancer ni 1 lifestyle area raikara, 2 immunity yake, kana 3 genes iria inherited kana environment iria arageikara. Dawa iria tungimuheri ni erigiririe. You know, cancer ne hona eketwambiriria hau. Cancer ne honago. Inginyitwo tene, most of these cancers ni honago. Oh, tondu ngorauga atiriri kwirigiriria. Na screening yo ni dawa. 1 mirire. Okay. Ungimenyera na yugirwa even in the western countries ire mafurima maithiete na mbere ri mokire magioka na industrialization magithie processed food magithie mekite maundu maya right now ndagika ino drive area iho ni gucoka to the modern hunter gatherer diet. Na hunter gatherer diet ni riri twobirwo, you know, after guthiururuka thi no na guthie mathie processed ri realize agatwobitwo turiaga indo cia githaka, agatwobitwo turiaga indo cia whole grain, okorwo ni matunda turie, okorwo ni fruits turie, twabitwo twiki uguo. Na so the drive iria ikuo riu ni guthenga processed na iria ici GMO tuthie organic iria naturally occurring food. Tondu what they realize, ungigathio tungane na icungwa ringikerua muti ucio ni ukoragwo hete icungwa riu a lot of protection, tondu menye ni ruragiria ndikario ni you know ni igunyo ndikario ni ki. So the content kana indo iria cia hau icungwa-ini riu ri no cio iriukaga gwaku mwiri-ini cianjie kuhura cancer ici. So irio it's actually only you know mundu urathia akagura njohi akagura thigara na akaja kugura irio ici processed ri ni cancer aragura ideally na mirimu ira tukiwa lifestyle, sukari, pressure na indo icio. The other thing ni ati if you know ugi korwo ni you know kwanyu ni kuri murimu ri ti kuga ni ukorwara. You know we need to be very careful na kumecoding that information. Angikorwo kwanyu ni kuri cancer na ki ti kuga ni ukorwara, but wina mwaki, wina kibiriti na wina beturu, waga gucunga mwaki ni ugwakana. So it's ni kuga we ugwatine but not kuonia uri ukurigiriria mwagati undu geke atia. So cancer iria ni personally nyonete guku ri na nyingi ciacio ni it's probably 1 or 2 3 people in a month or in a year wonaga message 1 or 2. Na by the way ni cure abo igioka 1 or 2 ni nyonaga you know metastatic stage 3 stage 4 cancer na gutiri cancer mundu wothe uratwirorera atangigia. Na the way easy way kumuhinyihiria ndetori hiyo seko na otana thi kuona ndagitari ri ukirakirira tadimu you know demo irimo uthia hado kaigwa ni demo irimo wa bare agakima na ki abomenye na gwitu ni kurwaragwo mirimu ino genealogy genes ri genes ni ithuothe ri twi by product ya cells, twi by product ya DNA. Na nikiorona the newest cancer research ri riu ni ma you know na data ne ukwira cancer itihiananaga ono kona andu 10 mena breast cancer murwaru uria donire odibona umuthiri ndirahota kumuthondeka ni undu uria donete wa iyo kana mwaka muthiru hari pneumonia hari UTI you treat today based on your experience. No hari cancer ikoragwo cie different ithiaga gikaga atia na kiorona the newest now mode ya treatment ni genome mapping, makarora genome mapping, genetic map na makarora ni dawa iriku mungeingirana. So ni kuga genes kwanyu indo iria you know your cards are not diced but you can dice them. Kogu ni kugaithio ugaithagio ugiciarwo no ugaithagio ugi ni maundu mega na moru. Let's be honest. Ni ugaithagio gutwika ndigitari utonga kumenya gwika atia on top of it ni ugaithagio tumaundu ta cancer, tumaundu ta sukari, tumaundu ta pressure. No tu ocaguraga ona ti muciari ocaguraga ona amareka research matingihota gucagurira ciana ciao. It's just itago lack of the draw, the lack of the draw. Okay. Ni waiki ugo kiria wauma nakio nikio thia nakio. No kaega nkuga we mwirimu we wa bare yake. Very nice. Ithe na ni na ndike mubui wa bare yabu na ithe tugaithagio utonga na uthamaki.
Niende mojiro. Kuria jiro, mojiro. No ndiä kä rä a tå gayaga no ngwä cia tå gaya iciothe å thamaki maå mothe Ajiro å ngä thoma å horo wao rä Ajiro in fact you're in the right profession ya gå korwo ä mojiro tondå Ajiro nä o mambaga gå tå mo kå igua ndä mojiro wa mbarä ya moya Ajiro nä o mambaga gå tå mo ona mbarä gä karwo nä o makoragwo me tasias nio mathia makauga he bare no mutiganthie ne bare nyamugo na mujiro ngiya indo ciake acoke na thutha aguthondekere tumiti tumithaiga athiagetha meano koguo you in the right muirimo ije ne yobale kole muico ne kwa warigia kana ona mutiahikaga matiahikaga tondu acio mare akwamukira aria mathire acio mamamukagera na magacoka magatungata aciari makora no ni atugi muno horo torokoragwo mutugi agotungata oyo akauga atiriri thank you for the informative program on cancer and more promoting preventative measures. Kindly address the issue of high cost of diagnosis and treatment of cancers which is killing so many people. Again, promotion of psycho-oncology care. Jen anatora kuma kule Nyeri. Cancer iri goro na hauti maheni no igiaga goro iri gutamba muno iri na guku kiambiriria ndiri goro uguo muno so igenyitwo tene ri in fact rigi ni operation ne thire rigi ni operation na tutawa tunini ethire no ingikorwo na kurathie stage 4 stage 3 stage 4 kuria riu ndungimenina mwiri ni kugeria kuhe mundu muoyo comfortable kugeria kumenyihia tondu gutire palliative care gutire kindu kiriruo ta cancer uria cancer ikaga ri cancer ni mwiri waku we kuragia na we kuria ri ukambiriria kuria haria uikaire ukaria nerves ukaria mikiha thakame igathie kiriaga alafu imwe ikamunyuka igathie ta mahuri igathie ta brain igathie ta ini so haria athie ya land tondu ndikubatie gukorwo ho iriaga muno na mundu agaturwo muno so mundu ari gukinya stage ire igano na ya cancer ruo ruria makoragwo na ruo ni impossible tadu rauga ndei tugeithikai nie ndi murwaru cancer ya liver stroke stomach tumor stage 4 rigu ciena ruo pio so riu cio guthondeka ri ni kugeria kunyihia ruo ruu na kugeria gutua moyo wake comfortable kihinda kiria kuheo ni mwathani gwa guikara guku thi tondu ni kindu kiri ruo muno so noko ni anyitetwo kabere iri stage 1 uguo igiuka guthie ture hihi mundu no athinjwo na eherio biu na ture muoyo mwega so iri goro iri gutuika ni atamba na korwo in fact korwo mathibitari no magie huthira wa guscreenaga andu tene niguo kanyitwo tene niguo gatritwo tene hindi ona ndegiria mbeca nyingi toria turona unfortunately about 60-70% guku ni andu mokaga riria stage 3 stage 4 riria utangihota kumithondeka riu no kugeria kuhe mundu uturo mwega aige because riria wina ruo yes kana riria wina gathina uragerera yes mundu agioka ona na even with the slightest kaudu kanini muno gakwira ungiria kina ungikona mirire no reverse horo wa cancer ici indo iria turare indo iria turanywa mundu tari we stage 1 stage 2 ona uyu uratwira ena liver cancer ya liver stroke stomach kwi kindu mwita dagitari mungi recommend ati riu tiga ici thiaga ici no hote ku reverse tutiugaga uria ici nigetha reverse tugaga uria ici niguo tige gukura na ihenya itiri etige ni gukura no etige gukura na ihenya
no gutire kiria ungiria riu tiga dawa na chemotherapy gutire kiria ungigia mucokie na thutha ire guka ni oka nekirago gukura twakira ko twari amatumbe ma kwiru kansa ne kuhona gutire kindu riu dawa iria cio kaide si micokagia na thutha kana radiation therapy radiation chemotherapy cio no gutire irio iria ingikwira atiria imicokie na thutha no gwire atire ndukaria ici ndukametengerie muno Kiria kiu ni kiega Mike njikaririe hau ndagitari gatwo nie nyonete andu aingi ndagitari aroka gwaku akadiagnose na murimo agatuika misinformed ni kuga kaheo kirira gitari gikinyaniru tigana na ndagitari no guthinja arenda guthinja ngukuhe irio we ni ukohona na ukona mundu ringi was easily to be treated sadly na irio ici tiri na raithi ti manyeni iria ciagwo guku bara-ini mbao 50 ni irio irako ciina goro muno akanyua mwamutigire stage 2-3 uracoka kureherwa mundu wi stage 4 so andu aitu mathemerwo yes irio ni njega na irio ni njega no irio ni supplementary supplement aba digitari akuone agwike either surgery agwike chemo kana radiation then you soke irio-ini todo you find that aige wako modo urakora andu mari na cancer diagnosis no ni maforire out tiete wake kana besha kana ke he mundu wa mogomirie akimaikia irio-ini ukigama aikio irio-ini ri ni ateire the mainstream na mundu wa irio ale muori aragira in the thine ya musokagio kuria mwamu waria we ningi wakua ngoro uroretwo ni ukora ona murimu no uthia na mbere si remember dawa ingiona mundu na pneumonia ri ndimuhe supplements ndahonaga no ni to supportaga immunity yo ikiatia riu agiro ni anyue antibiotics na arie etiguo na arie uria kwagiriire so ona thia heo irio ici murimu no urakora murimu thia ukurite no ndurakora na speed nene uroka kahora no over time ukamukinyira no mundu wa irio tonio na ni gwathuka ri mucokagiria mundu wa Rolio tugikiria tondu wa riri ukuyurite andu mena marathie Dubai maoka na blender cia hinya muno juicer ukaigua mutumia ndaiguire arajuicerwo waru na thambio wake na ngovu kahurwo juicer kwa cabbage tarure ate pink cabbage ni purple cabbage waru raw ginger isoke ikirwo ndimo isoke irigo to cloves twiri twa garlic usoke kuma haure kwikirwo chia seeds kuma haure agasoke ikirwo mbegu cia marenge okay gichuru kiareho ukiuma atino urehirwo jagi gichagi na irendio guku uguo muno Nairobi ino kwanja kwina healthy sireto healthy bars iyo netagwo riri voodoo medicine iyo ni voodoo ni urogi umebeta voodoo ni medicine na thongo ni that's voodoo medicine by the way even juicers tijega ni gwakwa ndingigura juicer the reason itunda waruta weka ruta juice ri you losing so much in the pulp party itawatia gichoro pulp yo bread ni njega actually bread is what you should be doing tondu no oya itunda riu na kila kitu the wholesome no ndiri ya treat cancer sokani thibitari onani oncologist no ndagitari wa cancer uri othomeire cancer ucio no guguteithia maya mangi no wikage no ndagitari uhiane kari yo anka ndukamurekie tondu wamurekia ni ukamucaria gutukite ni thaithano tigetie ndagika 20 katuikirie soke kaida atari kunene Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3 million cash money.
Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na view sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na view sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mafati ma gutura na mauthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mafati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, goko top kia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau togu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu mana 85 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuko turekeirie borehole na tugagutambiria mae okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mae hende ciothe. Na kuo juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe ni title cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Inooro FM turakunyita ugeni turumanire ngoima cia ngogoyo tariki 7 mweri wa 10 mwaka uyu mukawa-ini wa Fiesta Club and Restaurant Rwaka kurigania na Two Rivers kwambiria thaa thita cia miaraho cikinya thina ciana cia hwaini tukaringithirio nyimbo cia ngogoyo mpaka te ni njorua cia waini uyu Kariuki wa Kerutara, Kamande wa Kioi, Kigia wa Esther, Pohamu wa Maingi, Wakari wa Kambera na otobotiri mwine cia kigoco ni Ben Githai. DJ McGeorge nĩagatwa mix ya ngogoyo mwaki mugeni wa gĩtio mwago-ini uyu ni GVN 048 Kamau wa Kang'ethe. Ni ugakorwo na mweke wa gucemania na memerekia a Inooro FM. MC wa mwago uyu ni Karwimbo Mokorino. Kuingira mwago-ini uyu ndurarihio onaki ni gwagĩũka tukenanire mwago-ini uyu wa ngoima cia ngogoyo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Niunje ba no kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Watani mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa. ni ngatho nyingi muno ndikuthi na mbere na guikarania na ithui kirikano gitwirire miaka mingi ya gatwirira miaka mingi ngithoma kirikano ni ukuigua ni ukumenya miaka ria wagirwo ni guikara na itari yaruo koguo riria tukumurehera kimuri kirariria uhoro wa maundu maya ma cancer ni ikorwo ni ranyua thigara ajia gwiciria keri ako no anjite ni ukoretwo kinywa njohi na munywire utagirirwo no ukorwo iho ajia gwiciria keri tondu watwira hunters and gatherers. Yes. Hunters and gatherers ni kumaanisha atiriri ati mundu uyu ni arateng'erania na thia. Very true. Kuguo ajaniria na thia aremenyitira gituamba kana theka. Very true. Naona ni exercise yona kiria thia it's one.
koguo agicoka na thia drame thio ekomeria wiki twari ya kanini na ne organic thia organic really iragiria miti no the thing is you are what you eat it thia ereta miti yukite kihungaga miti no miti no ri ni healthy no ri gukithio korwo iri oreheirwo ikaraga rwaka tauni kwe miti tiga takataka iri ya takataka so you end up kuri takataka oi handu hake it is the modern actually now and the next okuigua from here going on the modern hunter gatherers diet neoru everybody is pushing tori wera do a Mediterranean diet dash diet ne mararigo so you push them 8 million years ago gotwaji horo wa farming ire twariaga ki na that's what they are going on homarore tule hore rureke turage andu ngoro ate cancer de honabo na ona hindi no mutiraga ni ahono itagwo remission cancer kuri cancer ihonagwo itukire andu horo wa kuri cancer ihonagwo uginyita cancer tene ta stage kidogo sana ni honagwo ni uguthejwo ehonwo no uria twiraga andu iri gukinya handu hari hori tumeraga atiriri itagwo 5 year survival rate uri kuigua ati ni twauga ati ni wahona ni kuga ati ni uguikara miaka 5 wi muoyo iyo that is 5 year survival rate uga ni kuhona no rege na rege cancer ni guko ihithete handu ugatuika ta wahona biyo igacoke karipuka so both statements are true ni honagwo ere very very early no igikoereretio no ngiheo remission na what have you kuri hindi ri coka eripuke ore tatwire chances cia remission ya skin cancer skin deure ni dikwaria cia skin cancer todo miwe mono kana irie muno taruisi ironekana cia breast kana cia breast kana cancer oyothe tareke tumere oyothe either kana ovarian ndio kana ne kihonagwo ka cervical kana iria we ndiraga nacio reke twambiririe na cervical cancer ungimenyita very early stage 1 stage 2 ni uguthenja nehone completely na mundu ucio ature atariagia cervical atariagia cancer handu hangi I mean itari yaruga handu hangi no ngikoni yarugite handu hangi ri ona twakuhe ici twetaga brachytherapy cia guikia na kuu thiini njira muthamaki kana tukuhe external radiation kana chemotherapy ni kuhoreria twahoreria no no gukura rege riu ungigatigana na dawa icio ri ni kuripuka rege so nikio tugaga ati 5 year survival rate no kuri aria tugaga ati we ndaguthinja cancer no ya cervix ri uria ndona ri ona twatuma indo ici ri ndiri handu itambite na ni yathira biu na true the atimia ingi muno gikundi they've been alive for 20-30 years da operate they are alive today no remission yukagira ha they will remission ni kuga ati ni wa mihoreria remission ti cure ni kumekiria ni kumihoreria kana hino amethati control ni kumithatia no yukire ringi cure ni different cure no cure completely na kuligana stage area kuligana na early stage no remission ni na muno remission ni kuga especially ta leukemia ni kuga ati ni twamihura yakinya handu ndironania signs at all no uratumira dawa no ndio gatiga dawa yukire yahota gukira ringi yes katuke tohoro wa skin cancer jegahe muthuri ndoe agire tunaga thundo oha inioro ina handu gathundo hare shumigire ne tabete hare mieri yere ni akuite skin cancer kekora gore jorwata skin cancer ni mithemba mingi from from a primary care perspective ni mithemba mingi na skin cancer mostly ni kosagwo ni indo nyingi mostly athugu kana andu right skinned ni makoragwo na risk ya kugia skin cancer andu airongai ni atu protected todo the melanin ni tukoragwo nayo ni koragwo igitu protect cancer no tigwa tutingirwara ni turwaraga
no na ithe twarawara ni itendaga gukorwo very aggressive. A good example ni melanoma. Melanoma ni cancer utonaga mostly no yarwara mundu muiru na itendaga guka maguru-ini kana ikuria exposed. Ingirwara ethi uguo yage kunyitwo ni gwika atia ni kumunina. Na basal cell carcinoma icio kiria kaingĩ cionaga thũngũ-inĩ. Skin cancer kaingĩ ndĩrĩ ndariri na niho ĩhithaga. Ndĩrĩ ndariri kaingĩ wona okarampu ngothi-inĩ kauibo gagaikara hau na nĩgegũtũra na gatiratura kaingĩ no gagĩthiĩ kĩronda no kaingĩ gatigũtura. So the indo iria tũroraga harĩ skin cancer, one kena ũimbo kana gũcenjia kara nĩ karakũra gũcenjia gagĩcenjia rĩ nĩ regular kana nĩ irregular. Na mundu wothe kira tungimwira haha ni ati ungikorwa ngothi yaku wone karema tengera thibitari karema atia ini kaiduge ni ngothi yaku ndiri smooth ndiri normal ikoti kurikwo kwirehekere na goka na gatirathie thie thibitari gwithwa wethwa muno kaingi ni araje ciukaga but angikorwo ni wethwa watiga karema ri thie thibitari. So because what we do ni ati ndagitari angarora karema gaka akwirereke tukoe twike biopsy na biopsy no agekere twitaga excision no kana con biopsy. Con biopsy ni ta kumigucia koni uria koni irutagwo kwega ege arute atume na itikira akarore itikira akarute atware tondu skin cancer ni iginyitwo igiakonyitwo tari ta melanoma igire ihindi-ini ni kosaga nginya mundu yumaga nyama-ini igathie nginya ikihindi ni guthie rathie. It goes. Na wata kuigwa mundu wa na kanyama kanini ni arengwo kuguru tondu haria yabatite. Good example mundu etagwo Bob Marley ni erirwo arengwo kiara kiuga ndikorengwo kiara giakwa mutikurenga and things spread fast. Igukura tukaguko exposed guko tutekeraga guore ati ku maita maingi ni undu wa UV radiation. So UV tutumire sunscreen. Well, it is okay, especially hari andu aria makome more exposed. Sari ungitwiria riwa ria kundu ta temperate regions ta kundu ta US kana Europe ti riwa ria guko na so athungu kaingi ngikona nona magika nyamu ici ta sunscreen na ni wagirirwo you are supposed to, especially kana ko ti ugo gekire ka long sleeve ka right no kaingi kana ga kofia no na ringi marekira ga kofia gakarigiriria area iria exposed. But nyingi ungigithie horo exposure ya riwa ndagika 30 sokio thengeri na riwa ria rucini idea ni rĩo rĩkoragwo rĩ rĩega. So the problem becomes I can continually exposed. I no na marathie beach mundu agaturaga kou na waje gutura kou then skin nĩ kũgĩa na mutation na nĩ kũgĩa na cancer. Athamairu na mathirira ka kurikia turarikia tutigetie odeka nyinyi na nijwe kiumia giki giukite no twende muno kuingira uhoro wigie cervical cancer tondu ekuo na nireyonania muno na uhoro wake hani ati yajitie kuyonania nginya na atumia very young rikarire inyinyi muno ukaigwa cervical cancer ne igira na ni athie na ruo muno no ko ne njui tukirekirie no prevention kuri mundu wothe uraturira ndagitari yagiro no gukorwo hana ate twagiro ni kwanjiriria ha ate ugire ithuothe kuma ira twaciaru hatire mundu utari na cells icio cia cancer koguo wanengero mucinga wina rithathi no ririo kagucia trigger tugwikatia kiara giki gitikana gucie wa mbere ni kwimenya kiria uraria tondu ni tugire ate mirire na lifestyle ni gutiga maundu so twimenyere uria turaria irio organic as much as we can, turaria irio itari na pesticides, turaria indo itangituhe chemicals cigututhukia cigutrigger. Alafu on a yearly basis actually mundu wothe okinyetie miaka 30 ni abatie agathie kwa ndagitari agachekwo literally routine medical examination kuma head to toe akarorwa atiriri ati gutire handu na gukire kinya cancer akiroragwo maundu maria mangi mothe cholesterol sugar what have you ini kaniriega akarorwo kinya cancer na kuri age iria especially like nyabe juke kaundu ka breast cancer ihenya ati every woman ni abatie kwiroraga nyondo we mwenyewe once a month akarora ati hatire kindu keibu
nä ndä mera å rä a makwä makerora na gä cicio arabu makehutia makamenya makaigua atä hatirä kä ndå kä imbu na hatirä kä ndå kä rauma nyondo-inä kä hana ta thakame. So on a monthly basis mutimia nä abatiä kwä rora, then on a yearly basis nä abatiä gå thiä kwä ndagä tarä akarorwo nä ndagä tarä aka make sure atä ndarä na å ndå wa nyondo. Arabu nä tå rakerora icio cia cervix kå rä kä ndå twä taga ultrasound, twä kaga ultrasound kuma ya nda gå ikå rå kia tå ikå rå kä tie ya pelvis, tondå indo ta pancreas na indo ta ini ndũngĩnyita ũngĩkira gwĩkaga ultrasound nĩ ũkona kaũndũ gacenjia kana kĩndũ gĩtagwo common bioduct ĩngĩambĩrĩria kũgĩa kaũndũ. So ĩyo no ũmũkorire na ultrasound tondũ ĩgakinya gũkũhe mathĩna nĩ thiĩte. So you want to on a yearly basis ukachekia ati ndũrĩ na pancreatic cancer, ndũrĩ na liver cancer, kidneys ciaku nĩ njega, ari mutumia ugaika ikuruka ukarora ati ovaries nĩ njega, because again ovaries nĩ kĩndũ very tough. Ndũngĩmenyita ũhũthũ ĩgĩgakinya gũkwĩra ĩna thĩna rĩ it's very advanced. So on a yearly basis everybody ũrĩa njĩraga andũ in fact ingĩthiĩ kũmahe a talk ndĩmeraga on your birthday, which mine was yesterday. On your birthday happy birthday on your birthday wetwe ta ngari ya thiĩ check up, just give yourself a whole body check up. Handũ ha keki icio rehe na nguo icio regũrĩra rĩ, do yourself a whole body check up, especially you have hit age 30 kana nĩ men kana nĩ women. Give yourself a chance. Na nyambe njuge atĩ clinic yakwa njuge atĩ clinic yakwa tuje igajuri atumia maroria atĩrĩrĩ mĩthia ya nyondo ifati kororo guo ifati korora mbere uguo takayava kana echuhite hanini no ere ati kuna mudona kinyandikira ati kuri inge icokana thĩinĩ kuri maciaragwo icokete na thĩinĩ no cio ti ũru. In fact kuri maciaragwo uria tutaga inverted nipples na kuongithia kurehaga thĩna muno kuri indo tumaheaga cia gutuma mongithie ciana. Ũngĩkorwo waciarirwo ũguo rĩ ti ũndũ, no ũngĩkorwo nipo yaku nĩ yambĩrĩria aitha gũcoka na thutha kana kũmatĩrĩra, ũcio nĩ ũndũ mũru mũno. In fact nĩ ũndũ advanced. Arĩa maciaragwo matarĩ nipo acio nĩ tũhotaga kũmateithia, ndũĩ nipo no yaku ũguo. So agĩgakinya kuongithia nĩ tũkahota kũ deal nayo. Na hĩndĩ ĩno kwĩragwo atĩ marore rĩrĩa maretha maĩ magĩitĩkaga kana timagĩitĩkaga meroraga gĩcicio, marũgamaga mũndũ gĩcicio-inĩ ũguo akandimaya nyondo ciake akona iria ihana na agacienda mũno na akona atĩ cihana o ũrĩa aciũĩ. No nĩ ũndũ mũndũ abatiĩ gwĩka literally every month mutimia na ona mũndũ akerora gĩthũri tondũ nĩ magĩaga ndekũrwo no wa mũnyanya atĩ nĩ tũngĩmenya wĩrore. Arabu hari uria tumeraga moe moko niguo mone kana nyondo ni irambata wega. Tondu nyondo ĩngĩkona thĩna wa cancer nĩ matagĩrĩra na thĩinĩ, koguo ngĩoya guoko nĩ kũrega kwambata. So ukarora atĩ skin nĩ njega, nipo cirorete ũrĩa ibatiĩ kũra na atĩ nĩ irambata wega ũrĩa ibatiĩ kwambata. Ndĩkahane ta irimao, especially skin ndĩkahane ta irimao. Nona ndagĩtarĩ Dr. Jenga no atwerekeire kuheo riu aria tukinyete ri no marwa mu kale buto negere no ne tugeka mwithenya wa Thursday ne ku make sure twako complete with diagrams twambiririe horo wa nyondo soka tuigire horo wa cervical cancer. Kuguo ona ungihota guka na ngima haha ogutuonia ni haha na haha na haha na haha twacokia ngatho muno clinic yaku ngoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 na nĩngwendaga kwĩra andũ atĩ nĩ ũndũ wa cancer this cancer month mweri wa 10 na wa 11 na December mieri ĩtatũ nĩguo atimia moke biũ tũhote kuma screen especially breast cancer na cervical cancer. Nĩ tũgũithĩtie nĩ tũheanĩte discount ya 1,000. So andũ nĩ moke kwa ũingĩ na tũmeke comprehensive check. Nairobi Hospital Doctors Plaza room 211 0721938208 ndio namba yetu 0721
938-208. Asante. Asante. Tusamanio ha Thursday. Oka na vifaa ciothe iria tukahota gukorwo mithoko. Tukirikia ndagitari rucini ruru na muno makiria hau ndagitari ahutiriria ati wikiria uriaga kiriaga. Yes. Na niguo tutirakinye hau tuika ati ni tugukorwo tugiuka kurigita tumukate aturigererie kiuria kia muno Mike na nyambe njere to me cancer eno tukwariria ntwariria deme ikuitaga kana deme igananagia na ta muici na this is actually kuongerera haria tugire gutire mundu tangigia cancer ndukerore haha ugeng'ania ni agia kwao ni kugiaga uigua ringi muthuri akiuga gwa mama ni kugia gwitu gutigiaga you at risk. Cancer ikoragwo hiana tari muici kana mukora waingira mucie akanjia gutharia indo agitagia mbeca agacoka kiria giothe athukia ri nginya andu aria wendaite ri akoraga na akiringa mugongo murango agatiga kwira I'll come back riu ugaikana na ki na nikio rona irariririo mweri the yothe tondu ino yaga kuguthwo it will be actually one of the leading causes ya kuraga ki hari mirire ni maundu njiraga andu aitu we have to go back to the basics. One, indo ta imwe cia kwirehereria njohi gutie mundu aciarirwo akiongirio njohi thigara indo igwitwo fast food ici ati uraruta 3,000 just urie kindu gikikurehera thina indo ta sukari indo icio cienje guthie thi twanjie gucoka hari iria twitaga urimi uria tuothe twakurire andu igi ha twakurire gicagi soka kwanyu mucie woe ona 50 by 100 cita kitchen garden uvuge riu nie ndiire ya kindu itoe kiumite ko ndiire ya kindu gikuritio na ki tondu andu aingi nao ni marahuthira pesticide na dawa magatuikiria iria ri carcinogenic by the way. So what we need waje organic farming tauta we murimu wa ngurwe thumu ucio wa ngurwe ngiwoya wite mugunda ri you have 24 hour 12 months rotation tondu Africa tita mafuri maria mangokigia snow waje gwika irio riaga regular gukira gukuria organic rite kunidike then okorwo ni kindu murane na hajariria thuguri tondu athu ni tukiria nyama muno kiama-ini kiu kia nyu dedicate ni mundu no rirehaga mburi kana no rimenya kuria irauma tondu unfortunately kaingi cigoragwo Friday na yagorwo kuria itoikaine kuria irauma mukamenya niki muraria mburi ino expose to chemical iriku na also oko ni irio ri iragorwo ku tondu twaga gucunga riu tigo gwo turauga horo wa cancer kugia goro and I can tell you na sorry ne ko discourage andu treatment ya cancer na diagnosis ya cancer diragia raithi diragia it is not going to be cheap na riu jokerie thirikari ngatho tondu test irio ngiathire India gwikwo ri test irio ngiathire ate gwikwo ri they are here. The only problem adu itu matiutilize kana manja ko utilize ri mautilize when is too late. Too late urona mundu ukarigo riu agiokire miaka 3 kana kiri na woria makwiraga ndaigwite kaundu no ndireciragia niki ndirari busy ni ndirakaga ni ndireka to maundu bini tene. Asante muri hane kahigo stage ithu turi hane kahigo stage wahe tukarwa korwo etende ro thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center na mundu ngetha tukinyira namba itu ni 0722 150 620 0722 150 620. Asante. Yes. Asante. Tukinyiria hau tunane Thursday to die tulikire riu muno tuguthie cancer ici o step by step. Thursday tukageria tuone kan tukariria horo wa breast na kindu gigwitwo cervical. Nigo Thursday wege nyingi tuthie tondu mauga mundu wothe kwa kwina breast cancer murorwo muno prostate cancer mundu wothe kwa kwina prostate cancer murore breast cancer na kundu gugwitwo US ndona nginya andu atumia marathie makauga ciao irutwo tondu kwao kwina breast cancer niguo riu cancer ndikamukorere we agathie akauga cia kwarutai ni cia beigatho cia kikarutwo niguo kurigereria cancer ici jabara turekeria hau ni ndona mucoki nyakinya mucoki nyakinya twacokio ngatho no ni njue ni gutuhe position cigana turehe andu tuho maroro
aria tukurifa ukamarora tuhu mauga matu muno ihura kana ni jengari kana ni ndagitari ubifuru miguru no geto report Maro na toyo report ameo kiroro na tuikale tutoe muthenya wa Sunday nĩnjũĩ njega tũna kĩrĩrĩmbĩ muthenya wa Sunday twĩna kĩrĩrĩmbĩ nĩ gũkoretwo na mogarũrũku maingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ricabu ĩyo ĩrekirwo muthenya wa ira no tũkamĩarĩrĩria twakorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno kakwaheirwo andũ mawĩra matoĩ mawĩra mao nĩ kuga atĩa koguo no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ici tũcemanie Sunday we rũciũ nĩ ũgaikĩria rũciũ nĩ ngaikĩria no hwainĩ ngĩkĩrĩ gũkũ mwena ndagĩtarĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra maũndũ ma mothe na ndagĩtarĩ ũrĩa ũka kahora ũtukũ ũtukũ no waraga at least one night ya gũteithia generation okay sasa twacokia ngatho tũkarora ningĩ ona mũthenya ũcio warĩrĩ njeke mũthenya wa Sunday atĩ kũrokire atĩ kũratuĩka atĩ andũ atongoria aitũ a Mount Kenya matinaneana mendekithia thĩinĩ wa bipartisan gĩkĩragithia na tũkaria maũndũ macio aroma ikumenegire kamari ga kenda rekei wendani wanyu ũtuĩke wa ma thũragai maũndũ marĩa moru na marĩa mega mamaromagie rekei wendani wanyu ũtuĩke wa ma thũragai maũndũ marĩa moru na marĩa mega mamaromagie asante ngatho nyingĩ mũno nĩ twacokia ngatho mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra SMS yanyu nĩ ndĩrona mũndũ wetwo Mary Jui akauga Jega thank you I'm wiser now on my birthday I'm treating myself kindly send me to Dagitari I want that checkup just igira DM ndũmĩra namba yaku na nĩtũkũkorwo tũkĩaranĩria ũrĩa mũkuona na ndagĩtarĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno tũmũrehagĩra tabarĩra ĩno na maũndũ maya nĩguo tũkorwo tũthiĩ tũgĩcenjagia o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa tũtingĩhota gũcenjia thĩ na mũthenya ũmwe kaingĩ thĩ tũkuaga thĩ ona mũgoto wakinya andũ maingĩ ya magatũmĩka no muthenya na ikereka rĩa rũrĩa koguo rĩ asante sana nĩingo nake mũndũ gwĩtwo Mũcoki mwena ũrĩa ũngĩ nake arekĩra mĩthoko yake nake akorwo agĩtũtwara kũndũ gũgwĩtwo matũra-inĩ koguo mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime mũthenya wa rũciũ ngakorwo haha twakorwo tũrĩ ona thuri twakorwo na Gamini mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbote nĩ twakorwo nake nĩ twakorwo na mũthuri ti Kĩgoci nĩ twakorwo nao o tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria